Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Walikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ĩno nĩ Theophilus TV,
mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira nanie Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Uyu ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ oimĩrie nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩambere no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Oro wa kwĩmenya gwĩta nĩ gũkwĩra Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani
kuoa rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Wastahili ewe Bwana kupokea ya utukufu tuna kuabudu Bwana tuna kuabudu tukisema ili ewe Bwana wastahili, ili ewe Bwana wastahili, wastahili ewe Bwana kupokea ya utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana wastahili, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Nĩ wega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
kwira Ngai witũ nĩ agereire gũtĩo, nĩ agereire kwambarario, nĩ agereire kũnenehio, kũgocwo na gũtũgĩrio. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna thayũ wa Ngai, agatwĩka maũndũ mega, gwatona maũndũ ma ũtugi, nĩkĩo tũrerirĩria kũmũgoca na kũmũtĩithia, tũkerirĩria kũrĩambararia na kũrĩnenehithia rĩtwa rĩake, nĩ tondũ meciria marĩa namo igũrũ ritũ nĩ meciria mega gwata meciria ma thayũ. Mĩbango ĩrĩa na igũrũ ritũ nĩ mĩbango mĩega na ya thayũ. Nĩ ũndũ ũcio tũkerirĩria kuohithanio na gwĩtanio na Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ Ngai wa magegania. Koya kanya gaka gũkũ welcome na gũkũnyita ũgeni we mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, na tũgagĩgũtĩa nĩ tondũ na tũgatĩa rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa gũ-tune in. Tũtiũrĩa tarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ tũramenya nĩ tha na guoko kwa Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio tũkauga ũrathimwo mũno nĩ Ngai, tũkĩgwatana tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. We ũratwĩrorera thĩinĩ wa YouTube, nĩ twakũgeithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Oroho twakũgwata ũgeni we ũratwĩrorera mwena wa Facebook, twakũgwata ũgeni rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũ welcome ũke tũnyitanĩre na ũke tũgwatanĩre na ũke tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ngwendaga tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai ihoya rĩa kwambĩrĩria, tũcoke nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere handũ-inĩ hau hangĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Karibu Pastor Mũkuha. Amen. Ngai tũhoe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ithe wa maithe maitũ, mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mũnene wa anene, nĩguo Mwathani. nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, Ngai wa matu-inĩ, tũkĩgoca na tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku itheru gatũrũmĩka matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Tũrambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa kwĩhokeka, nĩ rĩa gũtĩĩka, ona nĩ rĩa gũkumio gũkĩra marĩtwa mothe manakorwo mũhuro wa riũa. Nĩguo Mwathani. Thengio kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, ũhoti na ũtũrania wothe no waku. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, tukiuga wĩ Ngai. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maroho maya maitũ, wĩ Ngai igũrũ rĩa meciria maya maitũ, na wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe ũtwĩhokeire mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ atũrũme. Thengio to Ngai wĩ wa mana wa kwĩhokeka tene na tene. Tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũtigithania na mĩrimũ yothe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkinyanĩrĩte na ũgima wa rĩtwa na ũgima wa mĩĩrĩ itũ gatũrũmĩka Ngai, nĩ ũndũ wa hinya na wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Tũiga Ngai wĩ wa mana wa kwĩhokeka, tũgĩũka nja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ nĩ na Pastor Dan gatũrũmĩka matu-inĩ. Tũrahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Jesu Kristo. Theria maroho maitũ, theria meciria maitũ, ona nĩmĩ ici citũ gatũrũmĩka Ngai, nĩ ũndũ wa hinya na wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, tũgĩcokia ngatho gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ nĩ ũtũtigithanĩtie na nduma ya ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ, ũgatũnyitithania na ũtheri ũrĩa umĩte kũrĩ we gatũrũmĩka matu-inĩ. Biblia yugaga mũthenya ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ wega na ũũru waguo. Twetigithania na tweyamũrania na maũru mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ, twacoka twenyitithania na mawega maku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka tũke thĩinĩ wa TV. Tũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa TV ĩno rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa eroreri aitũ o harĩa marĩ gatũrũmĩka matu-inĩ. We nĩwe warahũrĩte arĩa megũkorwo me hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ tũrenda kũhera mehia na meka mao rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, tũgĩtĩa na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku itheru gatũrũmĩka matu-inĩ. Ti ũndũ wa kawaida Ngai wa Ngai ciothe gũkorwo tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũheanĩte TV ĩno ya Theophilus gatũrũmĩka matu-inĩ, no nĩ hinya waku na ũhotani waku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ndĩrakĩenda gũkwambararia nĩ ũndũ wa eroreri aitũ othe gatũrũmĩka Ngai, ona no ndĩrenda gũkwambararia nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ũtwĩhokeire Jehova Ngai.
gutire wina hinya tawe Gaturume Nĩguo Mwathani. gutire ungihokerwo bũrũri ũyũ Ngai wa matu-inĩ gutire ungihokekera thĩ ĩno yothe Gaturume ka Ngai Nĩguo Mwathani. hinya waku nĩguo kũigana thĩ ĩno Gaturume ka ũthingu ũhotani waku nĩguo kunanga mĩthingi yothe ya ũgonoragũri Nĩguo Ngai. hinya waku nĩguo kũharagania metha ciothe ciohoi mĩhianano Nĩguo Mwathani. nĩgetha andũ aku mahote gũthiĩ na mbere na gũgũtaũkwo na gũkũmenya Ngai wa matu-inĩ Nĩguo Mwathani. nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ o harĩa arĩ Gaturume ka ũthingu yes. agĩtwĩrorera thĩinĩ wa TV online Gaturume ka Ngai Nĩguo Mwathani. mũthamaki twamwĩtĩria hinya mwerũ Gaturume ka ũthingu yes. na twamũcommit guoko-inĩ gwakwa ũrĩa kũrĩa kwĩna hinya mũingĩ mũthamaki ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũtũguũrĩria maũndũ marĩa mothe Ngai witũ ũngĩenda twarie Nĩguo Baba. ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ gũtũhe ciugo cihũrĩtwo nĩ hinya waku na ũũgĩ waku Jehova Nĩguo Ngai Mwathani. ithuĩ o indo ciaku Gaturume ka matu-inĩ Nĩguo Ngai. tũtingĩhota gũthiĩ na mbere tũtarĩ nawe yes. andũ aya matingĩtwĩtĩki Ngai wa matu-inĩ ũtangĩmaiguithia Nĩguo Baba. nĩkĩo nĩ ndacommit maroho maitũ na maroho mao harĩ we Jehova Ngai yes. nĩgetha tũtare ũkĩmatara kĩgongona kĩa Nĩguo matu-inĩ Mwathani. nĩgetha marute ũgĩtũruta Jehova Nĩguo Ngai Baba. mũthamaki naguo riri gĩtĩo na ũgoci ciothe igũcokerere Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũĩ nĩ kũrĩ matwĩroragĩra me mabũrũri ma kũraihu nĩguo Mwathani. ona nĩ tũĩ nĩ kũrĩ matwĩroragĩra me kũndũ gũtiganĩte Nĩguo Baba. no to Ngai witũ we wĩ wa mana wa kwĩhokeka Nĩguo Ngai. gũkuhĩ na kũraihu no ta hamwe harĩ we Gaturume ka ũthingu Nĩguo Mwathani. maroho maya mothe kĩrĩa kĩngĩ matigithani na kũigua kiugo gĩaku Ngai yes. nĩkĩo twakania na nĩkĩo twakanja thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Amen. twoiga Ngai wĩ wa mana wa kwĩhokeka Nĩguo na nĩ ũkuohora andũ aingĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku yes. nĩ ũkuohora andũ aingĩ kũhĩtũkĩra wendo waku na nĩ ũgũtara andũ aingĩ kũhĩtũkĩra hinya waku Jehova Ngai Amen. nĩ thengio nĩ ũndũ nĩwe wambĩrĩirie studio ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ Nĩguo Ngai. na Ngai witũ nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ founders arĩa ũtũhete kĩgongona kĩa matu-inĩ Amen. tũrenda kwambarari ngoro ya Bishop John Gĩthire Gaturume ka ũthingu Nĩguo Ngai. mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa ũnene mũthĩnjĩri ũrĩtha mũnene wa anene mũthamaki wa athamaki Amen. nĩwe ũmwĩhokeire wĩra wa gũtongoria maroho maitũ Nĩguo na nĩwe ũmũnengerete mũthĩgi nĩgetha atũrĩithie na wĩhokeku waku Jehova Ngai Nĩguo Baba. arĩa othe mangĩtambũrũkia guoko marũe na ũyũ Ngai wa Ngai ciothe Nĩguo Mwathani. arahũka nĩgetha wĩgocithie Nĩguo Baba. ũkĩhitha ndungata yaku na ngombo ya wĩra waku Nĩguo Mwathani. ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũmwĩhokeire mũtumia Nĩguo Ngai. ũrĩa arĩ we Reverend Rachel Gaturume ka matu-inĩ Nĩguo Mwathani. na nĩwe maitũ witũ wa kĩgongona yes. ndĩrenda kwambararia ngoro yake na kũrũwe mũthĩnjĩri ũrĩtha Nĩguo Mwathani. ngĩmĩtigithani na magongona mothe ĩngĩrutĩrwo mũhuro wa riũa Nĩguo Mwathani. nĩ tũĩ mũcukani nĩ akoragwo ehĩtĩte yes. kũhĩtithia ona arĩa amũrekwo na kũngĩhotekeka Nĩguo Mwathani. no to Ngai witũ ũhotani ũkoragwo guoko-inĩ gwaku yes. ndagũthaitha nĩ ũndũ wa ngoro ĩno ya Reverend Nĩguo Mwathani. mũthamaki tũra ũmũhithĩte Amen. ũtukũ ona mũthenya yes. riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Nĩguo Mwathani. we na Bishop Gaturume ka matu-inĩ Nĩguo na Ngai. ciana ciao cia mwĩrĩ ũyũ yes. mũthamaki mahe protection Nĩguo. ĩrĩa yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Nĩguo na Mwathani. makĩaria kiugo gĩaku Ngai yes. magetĩkĩrĩkaga nĩwe Gaturume ka matu-inĩ Nĩguo Mwathani. nakĩo kiugo gĩkĩ gĩgakũraga andũ aingĩ Jehova Ngai Nĩguo Baba. thengio tondũ nĩwe ũmehokeire maũndũ Nĩ manene thengio. tũhotithie gũtwarana na kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ-inĩ wao Nĩguo Mwathani. thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu Amen. Ngai wĩ wa mana wa kwĩhokeka tene na tene Nĩguo Baba. nĩ kũrĩ atungati arĩa othe ũmehokeire Nĩguo Baba. mũthamaki ndamakomiti guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo yes. kũrĩa igongona ciothe cia Theophilus ikinyĩte na cirathi gũkinya Nĩguo Mwathani. Ngai twaria roho waku mũtheru Nĩguo Ngai. ũtũre ũtũiganĩte Nĩguo na Baba. ũtũre ũtũtongoretie Nĩguo Baba. thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu nao arĩa othe matũiguaga Nĩguo Mwathani. mũthamaki reke maiguage kuma kũrĩ we yes. nĩ ũndũ we nĩwe mwene kiugo Nĩguo na Ngai. kiugo nĩ gĩkũraga andũ aku ũkombo-inĩ yes. rũcinĩ ũramenya ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ Nĩguo Mwathani. nĩ twakwĩhoka gũtũũria kiugo gĩaku Yes.
thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha maũndũ maitũ mahotekekage kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai, nĩgetha maũndũ maitũ mathi na mbere kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ tũtirĩ na ũrĩa tũkwĩra andũ aya aku Jehova, no we nĩ ũrĩ na ũrĩa ũgũtwĩkĩra nĩgetha tũmere, na to Ngai witũ ndũrĩ wahĩtithia arĩa othe makwĩhokete. Tũragwatha-inĩ ciaku twĩna Pastor Dani nĩgetha ũtuĩke njĩra itũ ya ũhoro wa ma, ũtuĩke hinya witũ na ũteithio witũ, nao arĩa megũtũigua Ngai matigatuone gatũrũme no mone hinya waku kĩgongona kĩa ũthingu. Tũgĩthi na mbere twoiga wĩ Ngai, tũgĩthi na mbere twoiga wĩ Ngai, tũiga nĩwe hinya witũ mũthamaki, tũiga nĩwe ũteithio witũ Jehova Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, take control igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, wĩteithie kũhĩtũkĩra ithuĩ, tũmĩra meciria maya maitũ, tũmĩra nĩmĩ ici citũ, tũmĩra ciĩga ici citũ, nĩgetha kĩrĩa tũkũrekereria Ngai gĩkorwo kiumĩte harĩ we. Twetiganĩri na kũrũa mũthamaki wa tha nĩgetha ũtũterebe na nĩgetha ũtũigane, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
tuiria wega menye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathani arogocwo tugatia Ngai na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 3, na tũgagĩtĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa magegania, na Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio ngerirĩria kuohithanio na kũnyitithanio na Ngai, ngerirĩria gũtwarana na Ngai, na ngerirĩria gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Pastor Dan kuma Theophilus Church itũũra rĩa Naikuru, nĩkuo ndungataga. Twĩna my wife Pastor Margaret Waithera na ciana iria Ngai atũrathimĩire marĩ acirika mbere, Rayton Kuria, Blessing Wangari, na tũgacoka Ngai agĩtwaramia tukagĩa na athuri, tukagĩa na atumia, tukagĩa na anake, tukagĩa na airĩtu, na tukagĩa na ciana cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩtũmendete mũno Theophilus Nakuru, the entire. Ngai wa mwaro mũrathima harĩa mũrĩ, na Ngai agĩtũrathima na atungatĩri arĩa tũratungata hamwe nao. Ngai wa mwaro mũrathima akina Pastor Steve, akina Pastor Mwangi, Pastor Kamau. Ngai wa mwaro tũra amũrathimĩte na nyina wa Kamau wa Sita. Ngai wa mwaro tũra mũgitĩrĩte na mwĩkĩte maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Na tũgakĩgoca Ngai oroho arĩ o kanitha oro ũngĩ ingĩenda kũmera hai wa Theophilus mĩtĩ mĩingĩ. Ngai wa mwaro mũrathima na tũrĩa mũmenyereire na tũrĩa mwĩkĩte maũndũ mega na mũtungatĩre Ngai, tondũ kĩheo nĩ muoyo. Studio ndirĩ woika, ndĩna ndungata ya Ngai Pastor Mũkuha, na no nyende atũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na agĩtwĩre kũrĩa agĩtungataga, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu sana Pastor Mũkuha, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Amen. Yes. Thank you Pastor Dan. Nĩ wa kahinda kau wahe getha ngeithie mwĩroreri wakwa. Mwĩroreri wakwa o harĩa hothe ũrĩ, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Njĩtagwo Pastor Mũkuha na ndungataga ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩtagwo Karume. Na itũũra rĩu nditungataga ndĩ ika,
nä ngoragwo na mutumia wakwa Tracia Wambui uria Ngai anjehokeire niwe tukoragwo tugitungatira andu a Ngai nake na makiria moguo hamwe na ciana citu na ciana nyingi muno Ngai atwehokeire cia kiroho akina muturi athuri aingi atumia aingi na nä å ndå woguo ngacokeria Ngai ngatho onawe mwiroreri wakwa tondå nä å tuä kä te må rata wakwa na harä a itakwä na harä a å tanjå nä tuonanaga we nä å nyonaga nona nä njå nä nguonaga kä roho Ngai akårathime tå gä thiä na mbere na kwä rorera TV må thenya wa å må thä YouTube online ciothe tå tukanä tie nä getha twarie kiugo kä a Ngai koguo mwä karibu o harä a hothe må ndå arä na wahingũrũra wona twĩ kuo ĩra mũrataguo mekuo nĩ mokire nĩ tũkire tũcĩe kiugo kĩa Ngai ni hamwe nawe na Pastor Dan hamwe nawe kũringana na ũũgĩ wa Ngai na ũrĩa Ngai egũtũhotithia Ngai wa muoyo wa mũrathime na mwĩke maũndũ matha. Thank you so much rathimo mũno Pastor Mũkuha Ngai akwende na gwĩke maũndũ mega na tũre akũmenyereire na tũrĩ akũgitĩrĩte na tũrĩ akũrĩithĩtie twagĩtĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai gũkũ nĩkuo twaragia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tũgakwĩra marĩa rĩngĩ hihi ũtendaga kũigua na kwĩrwo no ithuĩ tũgakwĩra nĩgetha ũtwende mũno makĩria na tũgakĩgoca Ngai igũrũ rĩa maũndũ macio mothe tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa magegania na Ngai witũ nĩ agĩrĩire gũtĩo gwatwo na kwambarario maũndũ-inĩ marĩ mothe na ndĩrona Mũkuha akĩnjĩra twĩ thĩinĩ wa Thaburi 39 na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Pastor Mũkuha Thaburi 39 nĩ kĩyeka kana nĩ atĩa yauga nĩ wega kwĩ Ngai tondũ nĩ tũrabatara gũkinyũkia ikinya kuma harĩa tũrĩ tũkinya hau hangĩ tũmenye either mistake itũ kũrĩa tũhĩtagĩria kũrĩa tũngĩbatara kwĩrora ithuĩ tũtarĩ mũndũ ũtũrorete na tondũ nĩkĩo tũkire mũndũ wa Ngai nĩkĩo we wĩ hau ũrĩ nĩgetha tũ discuss kiugo kĩa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa arĩa marĩ mbere itũ mataũkĩtwo nĩ Ngai na magĩ-confess onawe no nyende ũingĩre thĩinĩ wa kĩratũ kĩu tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 39 kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ Daudi na akiuga atĩrĩrĩ ndoigire atĩrĩ nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa Mwathani akũmenya ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwĩrĩithia Mwathani akũmenya nĩ tondũ ũngĩrora ũũ Daudi aroiga ndoigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha mũndũ oige ndoigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩ harĩ na thĩna mbere-inĩ ĩyo tondũ Daudi nĩgetha akinye na ihinda rĩa kuga nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ahingũrĩire mĩthiĩre-inĩ yake nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno arekereirie mĩthiĩre-inĩ yake no akĩrealize maũndũ maya ndegete gũkorwo ndĩ careful thĩinĩ wamo nĩmo megũthũkia mũtũrĩre wakwa akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩrealize thĩinĩ wa ũũ ndĩreka ndirĩ na protection ona ni mwenyewe ndĩ Daudi nĩ njagĩte kĩharĩro na maũndũ marĩa ndĩreka Mwathani akũmenya akiuga ni nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa Mwathani akũmenya mũthenya wa ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no gũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ ũirigũrĩire no gũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ ũtonyete thĩinĩ wamo ona wageria gũcokererio ndũngĩcokerereka
ndurabatara gucokererio nĩ mũtungati waku ndurabatara gucokererio nĩ ũcio ũreciria kũrabatara we ũgĩe na ihinda rĩa kwamba kwĩrealize ni Pastor Daniel nĩ kũrĩ mĩhaka hingũrĩte Mwathani akumio ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa Daudi ageragia kuga nĩ kũrĩ mĩhaka hingũrĩte ũngĩrora wone nĩ kũrĩ mĩhaka o we mwenyewe tondũ we realize ambĩrĩri kuga nĩ ngwĩrĩithia nĩ ngwĩyamũrania na maũndũ maya nĩ ngwĩtigithania na ikeno ici nĩ ngwĩyeherania na mĩthiĩre ĩno Mwathani akumio tondũ mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ maku Mwathani akumio na andũ ndanaigua andũ makiuga atĩ mũgũrũki angĩmenya nĩ mũgũrũki ndangĩkorwo mũgũrũki rĩngĩ tondũ nĩ realize kĩu gĩatũma realize nĩ mũgũrũki nda nĩ kĩeheraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Mwathani akumio nake Daudi akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na thĩna mĩthiĩre-inĩ ĩno ndĩrathiĩ mĩthiĩre-inĩ ĩno yakwa akiuga ni ndatua itua kuma mũthenya wa ũmũthĩ mĩthiĩre ĩrĩa ndĩrathiaga nĩ ngũgarũrũka nĩ ngũtigana nayo nĩ ngwĩrĩithia maũndũ ma waganu magĩkwo ndiĩkoragwo handũ hau maũndũ ma ũici makĩbangwo ndiĩkoragwo handũ hau maũndũ motharia makĩbangwo ndiĩkoragwo handũ hau ni ndatua itua atĩ nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa bi agathi na mbere yakwa igatĩrĩrĩ nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ Mwathani akumio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ matũrĩega mũno na ithuĩ tũtiĩhagia tũgĩkiuga no rĩrĩ thĩinĩ-inĩ wa hau ũrĩ thĩinĩ-inĩ wa acio mũkoragwo mwĩ thĩinĩ-inĩ mwĩgakurubu kamwe nao nĩ wĩrĩithagia nĩgetha ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ rwaku tondũ Daudi nĩ kũmenya amenyete ni ona ndatwarana na ngurubu ĩno ndetĩkĩra gũkinyũkithania nao na maragio maũndũ ma tũhũ no ndĩrĩhia kũhetũkĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa no ndĩkorwo ngiuga ciugo citagĩrĩire kũhetũkĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa akiuga ni nĩ ngwĩrĩithia biũ ma nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ no wĩtĩkĩre kũgarũra meciria maku thĩinĩ wa ngurubu ici wĩnyitithanĩtie nacio nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcieherera no korwo ndũgũcieherera nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyitia rũrĩmĩ rwaku nĩgetha ndũkae kwĩhia to wĩhia ndumaga kũndũ kũnene wĩhia umaga hĩndĩ ĩrĩa warekereria kiugo andũ makaga gũtaũkwo ũcio no Pastor Karanja ũrĩa tũĩ ũcio no Pastor Mũkuha ũrĩa tũĩ tondũ nĩwagire mburĩki gũtirĩ kiugo gĩtaumaga thĩinĩ waku gũtirĩ ona kĩmwe gĩtangĩrekio no ndagĩka ĩno ĩngĩ Mwathani akumio gwakinya kũrĩa honoki nĩ mwega na ndĩ na Jesũ kwaga korwo ndĩkĩo thimo bado arekĩra ũhoro ũcio hinya akauga atĩrĩ thimo inya na nĩ no korwo Jose ndananyita nĩ Thaburi 39 nĩgetha twĩkĩrwo harĩ arĩa me hau TV-inĩ marerorera Thaburi 39 twambĩrĩria mũhari wa mbere na tũraria ũhoro wa kwĩrĩithia magũrũ maku wĩmenyagĩrĩre na niĩ ndĩmenyagĩrĩre kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ ndũigire nĩ ndĩrĩmenyagĩrĩra mĩthiĩre yakwa ũguo nĩ itua mũndũ etirwo Daudi ekire atĩ atuire atadindĩkĩrĩirio nĩ mũndũ aterĩtwo tacurutishĩtwo nĩ mũndũ agĩtua itua kuma thĩinĩ wa ngoro yake niĩ nĩ kuga ndaugire ũguo nawe mũthikĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũreke gũkorwo kwĩna itua rĩrĩa ũtuĩte ũhoro-inĩ wa gũkenia Ngai ũhoro-inĩ wa gũtwarana na Ngai ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra Ngai ũhoro-inĩ wa kuohithanio na Ngai ũyũ witũ ũtuĩte itua rĩa mũthemba ũrĩkũ Ngai angĩrotũteithia Daudi atuire itua rĩa kwĩrĩithia nĩ ngwĩmenyerera mĩthiĩre yakwa na nĩkĩo mũndũ wetirwo thimo inya mweri wa 26 bado arario ciugo icega ciĩkĩra hinya akauga atĩrĩrĩ menyagĩrĩra mũno
niguo kiugo kia Ngai kiranjira ngithome ndahingura haha uguo menyagirira muno mithiire yaku niguo muturire waku menyagirira muno mithiire yaku niguo muturire menyagirira muno mithiire yaku naguo muturire waku ni ugutura wihandite wega ati kwihanda gwakwa na kurugama wega gwakwa ni nie gutua matua watua matua ma kwimenyerera na ndandikiro haria ni Jose ati menyagirira muno mithiire yaku naguo muturire waku ni ugutura wihandite wega mathani arogocwo uguo ri rucini rwa muthenya wa umuthi ri ari na ariu aithe witu ri ndutue itua riega ndutue itua rirumu ndurugame na njira iria yagiriire ndwihande wega uhoro-ini wa kwirithia uhoro-ini wa kwirwirira uhoro-ini wa kwigitagira na Ngai witu egutura kurathimite ati success yaku kana kumanira gwaku gutuika kindu kiega na gia bata muturire-ini waku kana wa mundu uri ungi iraumana na uhoro wa kwimenyerera muno mithiire-ini yaku na nikio Daudi aratusitizira agatwira atiriri gatagati-ini ka maundu maria mothe nie ndirameka ri kana gatagati-ini ka maundu maria mothe nie ndiramauga ri ati nie ni kuga ndaugire gatagati-ini ka andu ni ndithiaga wega Pastor Mukuha na nabii yake ndaigua yuga atiri nigetha ndikae kwihia na rurimi uguo ri mundu aga kwirithia ri rurimi rucungagire no nyagiro tondu aga kwirithia umenye hari urerithiria maguru niho urerithiria kila kindu giaku maguru ma ndamarithia matiguthie utharia-ini moko ma ndamarithia matikoria matikotamburuka gwika maundu matagiriire na matikunyitira kindu gitagiriire rurimi ruru ndarurithia kuri ciugo itaretekera rweke atia cia urathoni ciugo cia kumenithia Ngai ciugo cia kumenithia uthamaki wa Ngai ni kuri comment ngindirio noguo ngamithoma uguo na ngathura guki ngamenya ruru ti rwakwa kwaria na ati hakwa gucokia to ni ndona ugwati mathani arogocwo to ni ndona ugwati munene makiria ya undu uriku makiria ya undu ucio uguo reke tutue matua mega na matua marumu ma kwihoka Ngai ma kwirithia mithiire itu ma kumenyera mithiire itu na ni njui Ngai nie gutuika maundu mega to ni mwihokeku na ni Ngai wa magegania werithia mithiire yaku uhoro wa mana wa gikeno ni atiriri hau niho hari no horo wa kwihanda wega niguo thimu aratwira kwihanda wega gwaku kwihanda wega gwakwa kuraumana no horo wa kurithia mithiire yaku na yakwa Pastor Mukuha ngirikiria hari nigetha ngunengerere ati kanua gakwa ri ni gukoha na mukwa hindi iria mwaganu hindi iria mwaganu hindi iria uria mwaganu eharia ndi ndiri haga kanua gaka gakwa uguo ni ndirabocwo kwaria ni kuri andu maranitindikiriria njarie no ngaririkana kanua gaka ndakihotheire gutungatira Ngai ungihothera mwiri waku ku nikuo kurithia ungihokera mwiri waku gutungatira Ngai wira wa mono ngiringiririo gwika atia nduritikira gwika ndungitikira tondu wihothete horo-ini o wa mundu umwe tu wihithania na Ngai na gutungatira Ngai Pastor Mukuha amen Daudi akiuga kanua gakwa mwathani akumia amen tutiraria uhoro wa kanua ka mundu ungi asa ni ndiraria uhoro wa kanua gakwa kanua ka Daudi akiuga atiriri kanua gakwa ni gukoha na mukwa mwathani akumia amen ni wega muru na mwana wa ithe witu ni ngeragia gwiciria nigetha oige ni gukoha egukoha na mukwa nduri hindi ungioya mukwa ni undu impossible mwathani akumio no riri
hindi iria uria mwaganu haria ndi mwathani akumia Amen. kanua gaitu ni tugukoha na muko muru na mwana wa ithe witu na ndugukoha ni undu wa mutungatiri waku Asa. ndugukoha ni undu wa muciari waku ugukoha ni undu wa Ngai ugukoha na mukoreko wi thiini no aria maganaga wi thiini no aria maragia uria mekwenda we no uhote kuoha kanua gaku ugatrain noguo mureka kigo kia Ngai nä kä regete reke mukwa wa mundu wa Ngai kana mundu urenda guthi haraihu akorwo nä kigo kia Ngai aria angä Pastor Dan makidiscuss maundu ma thĩ wegeria kumadiscussra maundu ma iguru mwathani akumia nuona nä mũrathi mũtiganĩte nao toĩ mararia maria mekwenda no nawe kanua gaku nĩ ũkohete na kiugo reke mũkwa witũ ũkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai to kiugo gĩkĩ kĩoha mũndũ nĩ aremagwo nĩ kwaria maũndũ ma ũrathoni Na rĩrĩa watumuga kwaria ũkaria kiugo kĩa na rĩrĩa watua kwaria ũkaria kiugo kĩrĩa gĩthuranĩirwo na haha nĩ tũrenda gũkũhinyĩrĩria mũno mwĩroreri witũ ti mũhunjia ũroka ti bisofu uroka tio uroka ni itua riume hariwe wambiririe gucenjia meciria maku kuma muthenya wa umuthi uria atiriri thiini no wa mathina maria ndiaga no kone ni njirigurite roirigo hindi iria kinyagia ithu ciakwa ciho ndicitagire maundu makwa no njenjie undu ucio ndoe rĩu ndige kwambĩrĩria gũitanga ndeto ciakwa nyambi kwĩra andũ wega wa kiugo kĩa Ngai kũgarũrĩra to haha ũngĩrora Daudi nĩ arĩ na ruo to nĩ arona nĩ agereire ruo-inĩ na ruo rũrĩa agereire ndagereire nĩ ũndũ wake we mwenyewe no akĩrealize maũndũ maya ndĩrarĩa ruo maũndũ maya ndĩragerera ruo-inĩ thĩinĩ wamo ti ũndũ wakwa nĩ ũndũ wa andũ aya hindi iria aria aganu me hakuhi kwĩbihebaga mwathani akumia hindi no tutonyete kĩbindi-inĩ gĩa campaign we narĩ ũhunjagĩria mwathani akumia nĩ mũrathiĩ mwaigua na hau he mũtu ũraheanwo kũhanyũka gũgĩtindĩkana raini-inĩ wĩho no angĩkorwo nĩ wĩhokete ũkoha kanua gaku na mũkwa wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũrahota kũmenya Daudi ũyũ nĩ oigire kuma nini wake kinyagia ũkũrũ wake ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Ngai atiganĩirio ndigũkorwo ndĩ wa mbere ndũgũkorwo wĩ wa mbere tondũ kamutu kau tiko ndĩte kuma njamba na ndũgũbatara gũthi kwara raini ona wakora makĩheo mbia ndũrabatara gũthi gũcioya to mbia icio ticio ũrarĩte iria na ticio ũkarĩa rũciũ tiga kwĩhingũrĩra mĩhaka ũũ nĩguo Daudi aroiga na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ wa Ngai na nĩkĩo Pastor Dan akwĩrire ndeto iria ũngĩigua no ũiguire gũkũ ndũngĩigua na kũu kũngĩ tondu tutikoragwo tugĩtigĩra tũgĩciaria nĩ kũmenya hinya wa ũrĩa tũrũmĩrĩire gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ wa Ngai ta kũrealize nĩ nindete makinya thĩinĩ-inĩ wa mathĩna marĩa mothe ndĩrarĩa ona nĩ hotete gũ contribute mathĩna mũtũrĩre-inĩ wakwa wamenya nĩ contributĩte mathĩna mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa friendship nyingĩ wĩnyitithanĩtie nayo nĩ ũkwamba kwĩyeherania mwathani akumio wambi kũrora twacerithani na Karanjai nĩ arahadibario mũtũrĩre-inĩ wakwa angĩkorwo hatirĩ na umithio mweherie twacerithani na Ploe hena ũteithio ndĩrona okorwo hatirĩ mweherie maya nĩmo maũndũ marĩa Daudi oigaga ni mwenyewe nĩ ningwambĩrĩria kũrehe gũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na nĩgetha ndehe gũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no kinyagia nyambe underline arata arĩa ndwaranaga nao benefit yao nĩ ĩrĩkũ nĩ ngwĩrĩithia na nĩ ngwĩ-separate nao mũndũ wa Ngai nĩ wega gũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai Pastor Dan ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtwĩre nĩ kiugo kĩu kĩrangenia
na ndacoki thĩinĩ wa thamaki wa mbere igĩrĩ harĩ inya ũngĩthomwo na ihenya rĩ wa mbere thamaki wa mbere igĩrĩ harĩ inya atĩrĩu rĩ ũgũtũra wathĩkĩire Mwathani ũguo na njĩra ĩngĩ Daudi ũhoro wa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake thamaki wa mbere igĩrĩ kwambĩrĩrio harĩa inya ciugo ici ciaragio nĩ mũndũ wetirwo Daudi agĩtara mũriũ wake wetagwo Solomon Mwathani arogocwo na agakĩmwĩra ciugo cia bata na cia goro na akamwĩra atĩrĩ rĩu rĩ ũngĩtũra wathĩkĩire Mwathani we nĩarĩhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa anjĩrĩire atĩ njiarwa ciakwa nĩcio igũtũra ithamakaga Isiraeli angĩkorwo igũtũra imenyereire maathani make mĩthiĩre-inĩ yothe yacio. Ũguo nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũhingĩrio kĩrĩa mũndũ eriragĩria kĩrĩa mũndũ ũcio tũraga ũhoyaga. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ Pastor Mũkuha gweta akĩaria uga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ndundu imwe ũtarĩkorerwo thĩinĩ wacio nĩ tondũ wa rũiga rũmwe rwa irio. Tutikendie ũrigithathi witũ nĩ gathani ka irio nĩ gabakũri Biblia nĩ getaga gabakũri ndũkendie ũrigithathi waku nĩ tondũ wa kabakũri ka irio. Ũrigithathi waku nĩ kĩ? Nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũnengereirie nĩ riri ũrĩa Ngai akũnengereirie. Nĩ kũrĩ handũ ndĩthiĩ gũtonyia tu guoko ũguo cambicũre Pastor Mũkuha kĩrĩa gĩothe Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wako. Nĩ kũrĩ handũ ndĩthiĩ tunyitanĩre na andũ ũguo kwaria mĩario mararia na niĩ nyingĩre tu ndĩmacapotio ta itherũ thũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai. Tondũ andũ acio makĩaria kĩrĩa mekwaragia maumona muoroto ũmwe wa kũgũra kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩrĩa ũrerĩithia rĩ tiwe ũrerĩithia nĩ maathani ma Ngai ũreka atĩa ũramenyerera. Tondũ nĩ wagwo ndundu-inĩ cia hoia mĩhianano nĩ wagwo ndundu-inĩ cia ici nĩ wagwo ndundu-inĩ cia tharia. Ũguo rĩrĩa ndathiĩ gũsapotio tharia ngamenya niĩ no cio tharirie ithuĩ twekĩrwo kĩondo gĩkĩ kĩondo kĩmwe ndasapotiwo ici niĩ no ũrĩa wĩire twekĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe waganu wothe ngũnyitĩrĩra ngamenya niĩ na mwene waganu ũcio twĩtarwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũrĩithagia nĩ ũmenyagĩrĩra na nĩkĩo Suleimani arerwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũngĩtũra wathĩkagĩra Mwathani na njĩra ĩhana atĩa wĩ wathĩkagĩra Ngai na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩ ũrĩthiaga nĩ ũrĩhingagia kĩĩranĩro nĩ ũhingagia kĩĩranĩro kĩa Ngai ũhoro-inĩ wa kwĩrĩithia mĩthiĩre yaku nĩ ũhingagia kĩĩranĩro kĩa ithe witũ nĩ ũhingagia maathani ma Ngai witũ. Kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩrĩa twĩnakĩo na reke twagararĩra tũgĩcokera nĩ ngũkwĩra nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ kĩu ũbatiĩ gũkĩrĩithia. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie
thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nimukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgaru mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, ũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Tonya
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yes, Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twacokererio rĩngĩ na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 tũgathiĩ nginya thaa 3 na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo na kwambarario. Na gũkũ nĩkuo twaragia kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkĩra kũrũngwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkĩra gũtarwo no kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe na arĩa mamwĩhokaga na makamweterera we nĩ amekaga maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa thaburi we wanyitanĩra na ithuĩ, thaburi nĩ 39 twambĩrĩria mũhari wa mbere nĩguo tũrarĩkĩria twaingĩra rĩu wa kerĩ tũkĩaria kana kĩũke gĩgĩtũruta ũhoro wa Daudi itua rĩrĩa atuire rĩa kwĩrĩithia mĩthiĩre yake, rĩa kũrĩithia maũndũ mothe marĩa metanĩtio nake. Na twacũthĩria tuona thimo nake nĩ atũira rĩrĩa mũndũ ũcio erĩithia mĩthiĩre yake nĩ mũtũrĩre wake akoragwo akĩwagĩrithia na akĩũgacĩrithia. Na kũrĩithia ti kĩndũ kĩhũthũ. Nake Daudi o ũyũ agĩtara mũriũ Suleimani aramwĩra ũngĩtũra ũmenyagĩrĩra maathani ma Jehova nake Jehova nĩ arĩhingagia ciĩranĩro iria ciothe eranĩire na njiarwo, iria ciothe cierĩire kũrĩ njiarwo ciakwa kũhetũkĩra niĩ nĩ ũkarĩra kĩrathimo kĩu. Ũguo kũrĩ kĩrathimo kĩngĩ automatically gĩkoragĩrĩra mũndũ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte. Kĩngĩ ndũrĩ strain pastor Mũkuha, kĩngĩ ndũrĩ kũng'ang'ana nĩ kwĩrehe gĩgwĩka atĩa tondũ Ngai arenda kuona itua rĩrĩa we ũtuĩte. Watua tu itua atĩ niĩ ndauga niĩ mwĩrĩ wakwa ndikũwendia nĩgetha nyone wĩra, itua rĩu tu nĩ rĩiganu Ngai akahingũra njĩra acio makahinga kamũrango kau. Na ngwĩraga kaingĩ na ngacokera, ũngĩkona mũrango wahingwo ũkwendaga kũingĩra menya ũcio ti Ngai ũkũhingũrĩte, nĩ mũndũ tondũ wa Ngai ndũngĩhingwo. Mũrango wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga na kĩu ndũkanahenio nĩ mũndũ. Mũndũ akũhingagĩra ũrĩa we ekũhingũrĩte no wa Ngai ũrĩa ekũhingũrĩte wĩho. Ũguo watua itua no rũgame na itua rĩega ũkamenya ũcio nĩ mũndũ ũkũhingũrĩte mũrango ũcio na maitho makwa nĩmo matekuonete wega. Ngai hingũra maitho nyone mũrango waku, Ngai agakũhingũra rĩu ũkona wa Ngai nĩguo ũrĩa Ngai nĩ ahingũra wake ũgatonya ũtegũstrain. Arenda tu o ũtue matua, itua tu nĩ rĩiganu. Itua rĩrĩa ũgũtua ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra Ngai, Ngai ũkamuona na njĩra nene. Itua tu rĩrĩa ũgũtua ũhoro-inĩ wa gũtwarana na Ngai nĩ rĩiganu atĩ niĩ ndauga
gatagate ka ando mirongo ĩrĩa twĩ thĩinĩ wao a praise team niĩ ndatũitwa kũgoca Ngai na gũthathaiya Ngai na kũhoya Ngai ndĩ mũhoi na gũtungatĩra Ngai ndĩ mũhunjia ndĩ na ũtheru na ũthi ũtue itua rĩa we individual ũrĩa gũtũrio thingo tiga na andũ to mũtiratungatĩra Ngai na andũ ũratungatĩra Ngai wĩika ũngĩtua itua rĩa gũikara na ũthingu umenye we ona makũhingĩrĩria atĩa ndagĩka ĩrĩa ũrĩnengerwo microphone ya kũruta wĩira Ngai to no arĩthondeka tu kĩũndũ ũgekora no anengerwo microphone ũrute wĩira ndagĩka icio igĩrĩ tu nĩ njiganu Ngai ndarabatara ndagĩka 50 emenyithie wĩũ ndarabatara mũthenya mũgima emenyithie wĩũ ndagĩka ĩmwe tu nĩ njiganu Ngai agathondeka tu kanya ka ndagĩka ĩmwe atĩ ona okorwo tũthomere Bibilia gũthoma tu Bibilia ũguo kĩũndũ kĩngĩ kaharũrũka na Ngai agacenjia riri wa kũndũ kũrĩkũ na andũ magataũkwo ai Kai mũndũ akoragwo arĩ we no ũtũrĩte wĩkĩte atĩa ũrĩrĩithĩtie ti niĩ ndaugire ndikũingĩra ndundu-inĩ ya andũ arĩa aganu nĩgetha ndĩmakenie ndikũingĩra ndundu-inĩ ya andũ arĩa itharia nĩgetha ndĩmakenie ndikũingĩra ndundu-inĩ ya andũ arĩa mena ciugo itagĩrĩire nĩgetha ngorwo na arata reke ndigwo ndĩ nyika ũguo no ndeithie mĩthiĩre yakwa nĩ itua rĩa gĩthemba kĩrĩkũ ũtuĩte tu no ũkorwo gatagatĩ-inĩ ka ndundu ya tungatĩri na maragia ũrĩa marenda Pastor Mũkuha na maugage ũrĩa marenda na makagũthaga ũrĩa marenda tondũ ndũngĩgiria andũ kwaria ndũngĩgiria na gũtirĩ ndũkahingĩrĩria andũ kwaria no we watua itua rĩa kũgocithia na gũteithia Ngai wino ũhoro wa manete Pastor Mũkuha kũrĩ ũndũ ingĩka na andũ mauge nĩ kwĩyendithĩrĩria tondũ no mekwaria nĩ makũgiria wĩke ũndũ ũcio wahika gũka nyingĩ makauga atĩrĩrĩ nyingĩ nĩ aragũtarire nyingĩ wakĩra nyingĩ wĩke ũndũ ũcio nyingĩ makaria rwĩmbo rũrĩa rũngĩ andũ acio megũtũra mekaga atĩ maragia gũtirĩ hĩndĩ magakira ũguo tiga gũthikĩrĩria andũ tiga gũthikĩrĩria rwĩmbo rwa andũ rumĩrĩra mũgambo wa Ngai Daudi arera mũriũ ti niĩ ndĩrakũhingĩria ciĩranĩro ti niĩ ndĩrakũrathima niĩ nĩ gũkwĩra actually amwe nĩ gũgũtara ndĩragũtara njĩra ĩrĩa ĩngĩgũkinyia nĩ weno warũmĩrĩra njĩra ĩno kĩrĩa gĩothe ngũkwĩra ũmũthĩ Ngai ũcio nĩ anjĩrire nĩ agakĩhi na kĩrĩa itarĩ nakĩo nĩ kũrĩ Ngai wĩnakĩo nĩ kũrĩ Ngai wĩnakĩo na nĩ agaka atĩa nĩ agakũnengera nĩkĩ kĩu ũrerirĩria ndwĩrĩirie tu mĩthiĩre yaku Dani no age Pastor Mũkuha no age no nĩ kũrĩ ũtagaga kĩrĩa mũndũ arabatara na arerirĩria no twage ku understand situation ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ndagĩka-inĩ ĩno tondũ harĩ mũndũ nĩ ũrona nditũ no karigũru ndanire mũranjĩra ndĩrĩithie mĩthiĩre yakwa na ndige waganu rĩu ciana ciakwa ikũrĩa kĩ mũtumia wakwa kũrĩa rĩ ndatiga biacara ya waganu mũciĩ wakwa kũrĩa kĩ ndatiga kaba kũngĩrarĩrwo mũthenya ũmwe na wakerĩ Ngai onekane ningĩ nĩ atige agerie Ngai kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai gĩkĩ Daudi oigire ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Ngai kuma ũnini mathiaga mawaganu-inĩ tondũ matiĩhokete Ngai mekaga maũndũ marĩa mareka tondũ matiĩhokete Ngai no ũngiuga kuma ũmũthĩ ũndũ ũcio ndĩrekaga ũtangĩkũgocithia Ngai nĩ ndatiga nawe kiugo kĩu gĩaku ona ndũkoige kiugo kĩnene kiugo kĩu gĩaku nĩkĩo kiugaga Daudi kuma ũnini wake kinyagia ũkũrũ-inĩ wake ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Ngai atiganĩirio na to Biblia yuga Ngai nĩ athũrĩte gũcirithio nĩ kiugo gĩake kũrũgama na kiugo kĩa Ngai kũmũmoraga mĩthingi yothe ũronete wĩ gũtuku Ngai karehe gũgakĩa na nĩkĩo kwĩragwo kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ no rũcinĩ nĩ ngemi na gũkũngũiya koguo andũ aya a Ngai
ukai tunyitane no mutigoke tunyitane atwiciria tuwoka hari ni ne kwireithia ndirereithia na ndirakwira tunyitane onawe wambiriri kwireithia hau momorete to kwi andu kinyagio na maragia maundu maria mekwenda makimomora wira wa Ngai cenjia garurira wireithie kiu urageria kurwa nakio cenjia garurira mwathani yakumi amen to ni kuri Ngai uri uthuthuragia na ari uri wonaga no thikiririe wega pio muhari wake uroiga ngigikira ta mundu utangihota kwaria ngikirira ki ngirega kuga undu owata uria mwega mwathani yakumi amen Daudi ni undu wa gutaukwo ni hinya wa Ngai hari andu acio aganu agikirira ki ndeto ni ciake igocinaga niki ati nduri hindi utangienda go contribute kinyagio na maundu morimo magakuonania wi muhonoki uhuana atia Biblia yugaga atiri thiini no wathimo ona kirimu kingikira kionekaga kiri kiugi mwathani akumi tu gukira gwakio thiini no wakwa Ngai ni kuri undu munene muno ucenjagia na mundu akaga gutaukeka Daudi akiuga atiriri nini gukira ndikiraga ki ona kinyagio no nduria mwega ngaga kwaria haha ni hari handu harabatara kurorwo na njira ya iguru muno tondu andu aingi ni makuaga ni undu wa right yao ni ndi na right ya gwika undu ucio ndani uranyarara niki ndui ni ndihokeirwo ni bishofu kanitha wa Kagwe ndani uranjuria ki mwathani yakumi no nini ingitaukwo ati ndithini no undu uriku ona ndani anjukirira ni ngukira ki ona ndina ugi thiini-ini wakwa ngireki ni undu wa kwireithia mithiira-ini yakwa Pastor Dan tungiruta nguo nawe urute ithuere no moge hatire ithuere tukunekana turi irimo koguo ni wega twirute na tutauko ati no kinyagia ugie na ugi wa Daudi wa kwirithia na wa gukiraki kinyagio no ndu uria uraigua ni mwega pio ugakira tareke ngwire wanarahura ngui na wambiririe gwiciria ukirite okoiga matinge hatiriria giki nikio kihoto giakwa no o kihoto kiu giaku ugakiariria haria hatagiriire gikoyo gigatuika itharaita ria gukurumia kahuro atuika thimbu no atuika na no ahingura murango niwe to kinyagia he handu ufati kumenya urugamite na kihoto kire gikiama no kamenya kihoto giki ndigo kimenyithia mundu wa guku thi ona ndakinengera ndani ndetoria to nake no ogomie no ingikeneana na ngira nakio thiini no ha ngoro ino yakwa Ngai niwe muira wa ngoro ino yakwa na niwe urabatara kunduirira mbara-ini ino Ngai ni eguka to no akira ndunarwa Biblia yugaga atia mbara ti citu no cituikaga citu ni tondu ni turemetwo ni kwireithia mithiira-ini haya tathikiriria wona warikia ukira undu uria Daudi oigire na ruo rwakwa rukaya kwa babana mundu ni akiraga ona ena kihoto gitangiru gikana mundu ono mwa guku no ukamenya giki ndakirira na kuu thiini no kwiruo to urothe ni uri thogora na to niwe tuire matua ma kwirithia na magukira wi handu hari aganu kwina ruo rurababana kwa babana ni kindu kiraigua gitingikiririria kirona Biblia ingi hari kendo ruo rwakwa no gukiririria rwakiriririe neneha
ya ruo rugakirĩrĩria kũneneha kirĩrĩria nawe ũkarũnyita ũkamenya niĩ ona kana kĩhoto gĩkĩ gĩakwa ma nĩndĩrona gĩkĩogomia nĩ tondũ nĩ ndoigire ũndũ ũyũ niĩ nĩ ngwĩrĩithi na ngĩcenjia meciria makwa ndigũthiĩ kũrĩa athuri acio maranjĩta ndigũthiĩ kwendia bangi icio nyendagia ndigũthiĩ gũthũkia wĩra wa Ngai hau thũkagia reke ruo rũrũ rwakwa rũndĩre thĩiniĩ no ũkona maciaro ma ruo rũrĩa ũragerera. Pastor Mukuha ruo na nĩingĩhoya Jose njokerie ibuku rĩu o hau ũguo rĩ ruo mahinda marĩa rũranenehera mũndũ rĩ rũrakirĩrĩria o gũkirĩrĩria rwakirĩrĩrie o kũnenehera. Mũndũ ũyũ wetwo Daudi rĩ arauga atĩ ndakirĩte oki o ta mũndũ tangĩhota kwaria whereas nĩ mũndũ ũrahota gwĩka atĩa nĩ mũndũ ũĩ kwaria nĩ mũndũ ona rĩngĩ wĩna rũthiomi rwega ona wĩna ciugo njega ona wĩna ciugo thurane no agĩthura gwĩka atĩa gũkira ki o ta mũndũ ũtangĩhota kwaria agĩtua gĩtumu agĩtua fufu kũrĩa atagereirwo kũngĩũrĩthiĩ rĩ nĩũrerwo kĩũndũ na nĩũraigua andũ makĩaria ũndũ no ũkamerorera tu atĩ ũgakira ũmũthĩ ndakorwo ngĩciria atĩrĩrĩ na ndaririkana nĩkĩ kĩgiragia mũciari wa mũndũ ang'ang'ane na kana ũrakĩra mamu nifanye hivi baba nifanye hivi ũgakĩra hapana nimesema usifanye hivyo no karĩkia rũgano rũrĩkũ mũciari atindaga hau arũgamĩire mwana ũcio ithe ti kwariaragia nake umagarĩra agethiĩra tondũ nĩamenya ndoka ngore wĩkĩte no gĩbo sinirikukataza kuja hapa no gĩbo korahũrwo ũguo na ithuĩ reke tũmenye atĩrĩrĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tũmũhaka ũmbicane na andũ nĩgetha kuonekane atĩ you are right tũmũhaka ũng'ang'ane na andũ nĩgetha kũmenyekane ũrĩa ũtariĩ tũmũhaka atĩ ũnume kũrume nĩgetha kũmenyekane aca ũhonokio ũcio nĩ twaumire na tũgĩkũrwo thĩinĩ waguo atĩ ũnume wĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na niĩ ngakũrume wĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wewe pro nawe Jose ruo rũgatũma mũikũrũke mũtũngane ngurumo mũroe toro nĩ ruo rimũ ti rũrũ Daudi aroiga atĩ niĩ rwakwa nĩndahotire gũkirĩrĩria nĩndakirĩrĩirie nĩũramenya ndĩna kĩhoto gĩa kwaria ũmũthĩ ũyũ nĩ ti niĩ ndĩ mũtungatĩri na ikũni na nĩwaheana mũhane ũcio hangĩarahũka mũndũ tiĩ kuga gũtianarahũka rĩ manarahũka ingĩ nĩguo manarahũ na makaria na magatua ũrĩa rĩngĩ makuhĩrĩria ũtongoria mũno na njĩra nene mũno makĩria ona angĩ makenda kuonania nĩo mena ngũbia nene gũgũkĩra no ũkamerorera ũguo tũramenya ihenya rĩao nĩ rĩrĩ na kĩ nĩ rĩrĩ na mũthia ũgũtegera ũkinya harĩa mũrango-inĩ wehũra thutha ũkore hatirĩ kũndũ ũrathiĩ tondũ ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũthia kũndũ kũu rĩ no arĩrũgamenge atĩa arie no ũrĩa gũkũhete ũmũthĩ ũgũkũhe ũtongo warie handũ rĩ ti kuga atĩ nĩ watuĩka mũnene aca nĩ privilege tu aheo wĩaria no menye atĩrĩrĩ thutha waku rĩ kũrĩ ona ũrĩa ũgũkũhete ũkwaria na niĩ ndikũtinio kĩaria no gũkira no ndarũgama no ndĩrũnga marĩ ũgũthũke ngakirĩrĩria ruo rũu ũkaria ndeka mũico ũkarũgama ngakwĩra andũ a Ngai rathimwo mũno na ngarĩkia rũciũ rũngĩ nawe ngamenya rĩu nawe hau rĩ hau ndũrĩ ho na ndakũheria hau ũgakirwo na ũgatũmĩra ũgĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtia Ngai ũgĩ tiga kũmbicana ruo nĩ rũĩ kũnenehera nĩ ũrĩa bambo ũkaigua tarĩ mĩcumarĩ wĩikarĩirwo igua nĩ ngũkĩra ngore mũndũ ũrĩa nĩ ũrĩa aririe ũũ nĩ ũrĩa arumanire harĩ ona ihinda rĩa Ngai agũgũthondekera ndũtuĩke mũndũ wa gũkirĩrĩria atĩ kũngĩ ndaikaraga ngirĩte tuoki ta mũndũ ũtoĩ kwaria no nĩ ndoĩ no ndaikaraga tuoro ũguo ngirĩte ki mũno na mwarĩ wa ithe witũ hena mũini wa rwĩmbo oinaga akauga atĩrĩrĩ rũu ndarũiguire tene mũno ũnini-inĩ wakwa na ngĩrwenda mũno makĩria atĩ warumwo gakira
wacambio gakira wenyihie nĩguo Jesu onekane narĩ ihinda rĩakinya Ngai akwarĩrĩrie aige thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku atĩ warumwo namenyaga o hau tu ndirĩ ndamenya makĩria atĩ warumwo nĩ ũgũkira wacambio nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkira ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ egũkwarĩrĩria na gũkwarĩrĩria kwa Ngai arĩa mareyambararĩtie igũrũ rĩaku Ngai akamacorora mũthenya barigici arĩa mararĩtie ũru waku no ũthũ waku magaconoka mũthenya barigi tondũ rĩrĩa mũndũ angĩgua rungu rwa magũrũ maku rĩ mũndũ ũcio atigwo arũgamĩte kana nĩ gũkoma akomete mũndũ ũcio nĩ gũkoma akomete ũguo we nĩwe Ngai atiga wakĩte atĩa ũrũgamĩte Ngai witũ nĩ aragĩrĩria arĩa metanĩtio nake kanitha Ngai nĩ aragĩrĩria andũ ake ahonoki Ngai nĩ aragĩrĩria andũ ake atungatĩri Ngai nĩ aragĩrĩria andũ arĩa marĩ ake kiugo kĩa Ngai kĩrangenia kĩrauga atĩrĩ Ayubu 40 mũhari wa 4 gĩkauga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wetirwo Ayubu agĩcokia icokia rĩrĩ kwĩ Jehova akamwĩra niĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ niĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ nĩ atĩa ingĩgũcokeria ũguo ndirĩ na no ndingĩgũcokeria Jehova nĩ kwĩaga eyaga ũguo rĩrĩa ndathiĩ kwĩ justify niĩ ndikoragwo ndĩagĩte no menya we ũngĩona Ngai ndangĩoneka we wĩaga Ngai onekane nĩ ũgwĩtĩkĩra kwagwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio tondũ horo ma nĩ atĩrĩrĩ ti niĩ ndĩtuĩte kĩrĩa ndĩ nĩ Ngai ũnduĩte na atuaga mũndũ kĩrĩa we arenda na ndoragia kĩũria he mũndũ atĩ niĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ na atĩ nĩ atĩ ingĩhota gũgũcokeria niĩ ndirĩ na ũndũ wa kuuga ndirĩ na ũndũ wa kuuga nĩ Ayubu arauga ngũkira ũguo niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuuga ekwendagĩrwo acokie no nĩ Ngai ndirĩ na ũndũ wa gũgũcokeria ũguo kanua ndĩ nako meciria ndĩ namo ma gwĩciria ona maitho ndĩ namo ma kuona ngĩkwo ũru na matũ ndĩ namo ma kũigua ngĩrwo ũũ no ngũthura gũkira Ngai wakwa ũkĩanjarĩrĩrie ruo rũu nĩ rũragũtindĩkĩrĩria nĩ ũrĩthiĩ rĩngĩ wĩrwo ciugo thiĩ kana wanakinya hau niĩ ndanakinya ũkĩrwo kĩũndũ ũkĩrwo ciugo kauga Ngai niĩ no ngũtoria no gathura kũrũgama ũguo niĩ Pastor Mũkuha ndanarũgama ũguo ngarũgama handũ ũguo ngarĩrio ciugo ngerwo maũndũ ũrũgamĩte ũguo mbere ya andũ ũkĩrwo maũndũ ũkaigua tu thauti ĩrakwĩra na harĩa thutha oya Biblia yaku na indo ciaku ciothe ume no thiĩ no teanĩrie kĩhonoko ũtige Ngai ũgĩkinya mũciĩ ũiga Biblia ũguo kaiyũrĩkanie nake nĩ ciugo iria werwo ũkaigua niĩ ndĩrerwo ũguo ũkaigua nyingĩ thauti ĩngĩ yakwĩra rĩu gĩkĩ nĩ kĩhonoko gĩa gĩthemba kĩrĩkũ roka kwĩkwo mathara ũguo mbere ya andũ ndumio thiĩ ngaigua magũrũ hĩndĩ ĩyo ũrũgamĩte ũguo mbere ya andũ kanitha mũgima wĩ nyika ũkaigua magũrũ maku nĩ mũkuĩ oro ũyũ na igũrũ atĩ ũguo thiĩ rĩu ngacoka ngaririkana aca Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wakwa ndauma ndathiĩ aca ndũkuonekana ũtorie nĩ ũkonekana thĩinĩ wakwa ndauma ndathiĩ Ngai wa ma nĩ akonekana thĩinĩ wakwa ndauma ndathiĩ ũgakira ngino kaigua biũ macio nĩ maithori marenda gũitĩka ũkarora igũrũ ũguo ũgacoka rĩu ũgaceraceria maitho igũrũ maithori magathiĩ na hĩndĩ ũrĩa mwanake na ndĩrona wĩthi ũcio wa wanake ũkĩrwo ciugo icio maithori magathiĩ ũgaikara thĩ ngero rĩu ndagĩka ta 30 nĩ ciathira rĩu ikara thĩ ĩgaikara thĩ no ndoragia kĩhunjio kĩngĩrĩkĩte gũkiugwo amina ithe witũ rĩ igũrũ rĩa mũico megũgora ũguo gũtirĩ ũranyona
na nyumagaria na ndeka thia na ndathi no gukira kugwa kwoguo na ndeto icio ndiacikiririe hau na ndeto icio ndiaciaririe na ndiendire guciara mundu ungi ndeto icio ndiendire guikara debate na mundu tuciarie ndeto icio ndiendire atia kana atika wakira kana kuigua mundu agiciaria ona mundu akakunjira atama icio cithirire wewe ku icio ni ithirire no horo cio ni ongirikia na ngitua hatiri undu tono wetikirite kwirithia mithiira-ini yaku biu ukamenya niki ukinyirite niguo tono kinyagia nigetha utuike ni urereithia niki ukinyirite ti ate ne kuhuthaga mundu wa Ngai no wega kwirage ma tau no igua pastor anagerera ruo nida no kira rocini rumwe ngoria kaithita ngiatuka emerie vire no maundu maria ndaiguire na maundu maria mari thiini no arera-ini na maundu matumaga hurirwo thimu ni ndakirire ruo rukindira thiini na ngitikira kumireria ndiaririe na kanwa yakwa no tondu hena uria tukoragwo twitikitie na niwe Ngai no igaga Daudi akiga o Daudi kuma nini wakwa kinyagia okoro-ini ndire ndona mundu mwehoki Ngai atiganeirio Ngai ndare atutiganiria ni undu wa kurugama to Daudi oigaga ati nine gukira ruo rundira na thiini wetha wi muhonoko kana nduri muhonoko wi musirika wi muhunjia gutira makania na ruo ruria uragerera no ruo ruu wi behave iguru ria ungihitirio thiini no itura riaku kinyagika na karia kanini nigeta ukona Pastor Dan uria tuona haria kihunjia crusade-ini ni muhutie to kwambururuka kuria mbururukite ni kunene tuiga tutigane na kwambururuka kuorimu ngoro citu ona ciahira na kuu thiini mundu angikira ndataukikaga na gukira no weapon ya goro muno thiini ni wa muturire wa mundu wa Ngai na Daudi ni ngeragigo study hanini muturire wake ngona ni ari muteithie muno na ithe witu tondu mundu ratauko ati nine ni thina nine ni cause ya maruo maria mothe turawira ati anga cause yaku anga ni neighbor anga ni ki ti neighbor niwe tonwe ohinguriire matu maku kungania giko giothe niwe ohinguriire ngoro yaku kungania giko giothe niwe ohinguriire rurimi rwaku arega kururithia kwaria maundu matangitaukika niwe ohinguriire mwira waku kinyagio na wena hinya muno wena icoka cia kwirowirira Pastor Dan haya twana kiona kinyagio na hunjia makunja ni ireka sati Ngai goikare haha kwamba kuiga Ngai ucio wakwa thi mwathani aku thina ti munene na ndie ndamenya kana ni macoka ni mamukoraga gwiciria matimukoraga to ucio ti Ngai wa ma ucio wakwamba kuigwo thi na ni urakorora Daudi thiini-ini wa thaburi Biblia thiini wa thaburi 119 muhari wa 117 ikiuga atiriri undiragirire ndure ndi muhonoku numagie kirira mitugo iria warutanire thaburi 119 kamuhari ka 117 kuguo tathoma 119 kamuhari ka 117 kiuga Ngai kirauga atiriri kamuhari ka 117 thaburi 119 muhari wa 117 undiragirire njikarage ndi muhonoku mwathani akumia Pastor Dan we waruta Jesu ati nigetha turoe na ni kuhia oheire ngoro-ini
wi mutirire Aca. mwandiki wa thaburi akimenyete itangikira thaithe ngai wa matu-ini andiragirire nigetha ndure ndi muhonoku mane ati ndungituria honoki na nikio rakira ukaigua mundu akiuga atiriri ni nguruta ni nguyaura ngai ucio wakwa ndikuhinyiririo ati ni undu wa ngai no Daudi haha nake akoiga atiriri ni ndoigire ni kwirĩithia ngwĩrĩithia mundu wĩrĩithĩtie no aure nguo marũe na ũrĩa ũngĩ mundu wĩrĩithĩtie no ahingũre matũ make kũigua atĩ nĩ mũroge na kiugo kĩa Ngai kiugaga ithuĩ tũrĩ agai hamwe na Kristo Jesu ũkagaya kĩ angĩkorwo ndũrĩ followers wa Kristo Jesu Mwathani akumia na nigetha tuike ati wi murutwo mwega wa Jesu Kristo no kinyagi nawe wage gwicukikira muhuro wa riwa ukwa gwicukikira niki marugo Pastor Dan ne maigana magukorete ni maingi ni mundu wa Ngai matiraga guka tuto turi ahunjia matiraga guka tuto wi bishop no kinyagia moke no makinya hari we urama handu ati urakuwa ruo roro atia ni areka rukurira na kuthini ngoro-ini ndukarurute kuri andu to waruruta ukuonania urimo waku no Pastor Dan ona taria Ngai akwihokeire Liga wana rakario neo. No mana inuka matoi. We mulakaru toruo rwaku ni hotire kurukua ngoro-ine yaku. Na niguo Daudi aroiga ni rurukanene ha no ngahota kurukirĩrĩria. Ni andu aigana muthenya wa ũmũthĩ megutua itua ni ndacenjia na ndigucenjia ni undu wa pastors twaigua tugucenjia tutokio kia Ngai ni kiambiriria guturuta atiriri ati mathina maingi ni ithuĩ twĩigĩrĩire tone kuhingũra tuhingũrĩte mirango tukagia na arata maritwĩraga maundu maria tukwenda kuigua no ti maundu maria Ngai witũ angĩenda tuigue tone hari no tiganu wa maundu maria Ngai endete na maundu maria andu a mũhuro wa riũa mendete Ngai akũrathime Pastor Mukuha na gwĩka wega ũhoro nĩ ũgĩire cama na wathakara mũno hanini ndũreke tũkundio tũmaĩ hanini tũcokererie amen ndagĩka ĩmwe tu ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie yugocithagia Ngai na kiwendi nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gukuruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwainĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova uyu ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ oimĩrĩ necoke harĩa marĩkanĩra faith that has not been tested cannot be trusted na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai
Kailas TV, Murata wa Ngai. O rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova na tũgagĩtĩa Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario, nĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na gũtũgĩrio. Na tũraria kiugo kĩa Ngai tũtekũhithĩrĩra ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, gĩtekuongererwo maĩ kana kuongererwo kĩrĩa kĩngĩ, no tũrakwĩra ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, tondũ tũtigũkwĩra wambe wĩige Ngai thĩ ithuĩ, tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ amũigĩte thĩ akamũkora, na ndirĩ ndaigua mũndũ amwĩrĩte ikara haha ũnjeterere nĩ ndĩracoka reke nyambe thiĩ njĩke ũrĩa ndĩreka njoke ngĩkuoyaga. Ũcio ti Ngai, no gatokai tũu tũngĩ. Ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thigari-inĩ cia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwĩrĩithia. We nĩ ũkwĩrĩithia mĩthiĩre yaku, niĩ nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre yakwa, niĩ ngũrũgama na njĩra ĩtariĩ atĩa, na njĩra ĩhana atĩa, ngwĩhanda na njĩra ĩhana atĩa, ngwaria ciugo itariĩ atĩa. Kũu nĩkuo kwĩrĩithia kũrĩa tũraria ũhoro wake waku, mĩario yaku ũmĩrĩithie, kĩrĩa ũrareka maitho maku mone ũkĩrĩithie, kĩrĩa ũrareka matũ maku maigue ũkĩrĩithie, kĩrĩa ũrareka moko maku mahutie kana manyitĩrĩre ũkĩrĩithie, na kũrĩa ũrareka magũrũ maku mathiĩ ũkũrĩithie. Nĩkĩ kĩratũma tũkwĩre ũguo wothe? Tondũ maũndũ maya mothe nĩ mararia makĩria ya kĩrĩa ũrabatara. Kũrĩ kĩndũ ũngĩbatara no kĩrĩa ũrerirĩria kĩingĩrio thĩinĩ wa ũndũ ũcio na kĩrĩa wĩiguire gĩgathũkie kĩrĩa ũrenda na gĩgacambicũra kĩrĩa niĩ ndĩrenda. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ ihoya ndĩrĩhoya Pastor Mũkuha, no ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai nĩ cuarĩ, kũrĩ ihoya rĩu rĩa gĩthemba kĩu Ngai angĩcokia. Mũndũ ũngĩ atĩ mabiũ nĩ mũtungatĩra na nĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ wĩtigĩrĩte Ngai, kana wĩ mũhonoki wĩ mũcirika wĩtigĩrĩte Ngai wa njora, na kũrĩ ũrĩ na ndũndinĩ ĩrĩ ũrĩ, andũ arĩa marathiĩ kũ-discuss na kiugo kĩa Ngai nĩ andũ arĩa thĩinĩ wao mena roho wa kĩndũ twĩtaga Antichrist. Nĩ aregani na nĩ maregete Jesu Kristo, na nĩyo ũrathiĩ, nĩyo arata aku, nĩyo mabeste maku, nĩyo mũdiscussing nao, nĩyo mũhoyaga nao. Gwĩtĩria ihoya rĩu rĩgacokio ũguo gũtũra werũ-inĩ, na nĩ werũ wa gwĩtwarĩrĩra. Kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai arekagĩrĩria moke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ akĩenda gũtũbundithia na akĩenda gwĩkĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ nyona rĩngĩ kana kau gakwa kuria rĩ, hĩndĩ ikinyaga ũkaigua mamu waikera atĩrĩrĩ, mbemba hii maji kamũtũgi ka rita 5, ũkaigua nyingĩ nĩ mauma hau ũguo, akĩrwo inua hii kamũtungi junirete ka rita 10, nyingĩ kauma hau rĩngĩ tũgĩtaha tũmaĩ hau kanitha-inĩ rĩ, ngatiga mũtũngi ngari-inĩ ndakorire acukithĩtie mĩtũngi yothe ngari-inĩ na ĩna maĩ ya rita 20 yothe amecukithĩtie na akamĩiga hau thĩ. Mũndũ ũcio, mwana ũcio aragũbundithia atĩ ũrĩa arathiĩ agĩkũraga noguo arathiĩ akĩongagĩrĩra hinya wake, na noguo arathiĩ ũkona hĩna nĩ mamu mwana ũyũ ndarĩ ya ngima ya tũhũ, nĩ harĩ wĩra ekaga atĩ. Ũguo nake Ngai nĩ he kaũndũ kangĩ arekagĩrĩria thĩinĩ waku, akĩenda tu kuona atĩ matua marĩa ũgũtua rĩ, ta rĩu ũrĩa ndagerithĩirio hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtiagire andũ maragucia na gũkũ thĩ na gũkũ thutha Pastor Mũkuha, ikara thĩ, no nani ndingĩetĩkĩrire ndũgamĩte oro atĩ, tondũ ndĩramenya ndaikara thĩ nĩ nda respect mũndũ ũrĩkũ
uria uranjariria Nĩguo. na ndaranjira ni tondu wa wega araruithia mehia na tini araruithia araruithia mehia maria monekanite thiini wao thiini wakwa uguo na tondu ni nduite itua ria kwaruka na gucenjia ri no nginya ingikiriria ruo ruriku ndugamite handu hariku ngaigua guikara thi ngaigua ta ingiuma na thie ngaigua ta ingirira no ngakiriria macio mothe ngakira ate na finally ngai nigethonekane ningiakiririe ruo ruu ruothe na finally ngino muthi uyu ni ugaga na ndakwiraga mundu no muhunjia ni ndakwira mundu niki ni muhunjia koro ndiakiriririe kindu kiu kiegaitingionekanite thiini wako muthenya wake uguo kuri rebuke ingi uricemania nacio gukumwo kungi uricemania nakuo tigwa ukunina no we niki pastor da wa mbere nĩ wereithĩtie thĩinĩ waku ũkaga roho wa pride tondũ andũ aingĩ arĩa mangĩgwa kĩgeranio ta kĩu nĩ kwamba kũrora standard yake akona niĩ wĩthĩ wake niĩ ndĩrekwo matharaũ na no hote gũma gũkũ kanitha ũcio ũngĩ mwathani akumie no rĩrĩ tondũ thĩinĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ kirabatara kunyiha na kwirithia gwaku ugituika wa gutorania to andu aingi kira kimaninite nawe uratwirorera we uratuigua abo thuthurie thiini waku we ni kuri pride mwiteo ungituma uge riu nie ndirakirwo nyume thiini wa group yo itu haria tuthiaga gucinithia kanyama haria tuthiaga tigakorwa maundu ma kiroho na maundu ma guku tiga kurora maundu maya Daudi ni agereti kurora biu akona failure yake yothe ni ngwataniro akiuga ni ne kwirithia ngwirithia na ne kuyamura ni kuyamura ungithukia oigue maundu maria makoninaga ucuthereri wona maingi moima kuri ni ndi muratathi ta jeherera withie uguo ri wega ri ule pastor Mukuha arauga kungiaga mwitio thiini waku kungiaga kwitugiria thiini waku unyihe umuthi ni namba nini muno pastor Mukuha ya honoki ati mutungatiri no arugame kigongona ini ugu akwira wanjora wikite na kumania no muthe dauga no thie na mbere na guikara ha naguo na panene neria mangigutha ki githuri na umagareke atia athie ukagwira kigeranio kia Ngai handu hari to ni miaka mingi muno kuma undu ucio wekikire na thutha wa miaka kindu 13 kana 13 to 17 niguo undu ucio Ngai gukinyaniria kigeranio ndahetukire miaka 15 mithiru ndirarira maciaro make muthenya wa 15 years down the line mahituka kigeranio urakirira maciaro mothe uguo ri ta imagine ni maundu mari kuingia korirwo ndathuki hinda riu riothe maingĩ korwo ni ndaihurirwo ni pride korwo ndaihurirwo ni mwitugirio uguo wirithie ni itua riaku ni ngiukirire thie na nderagwo ni arata na maboys thutha wakwa toka winue wejikate no gikira gutumira kiuga ati kanua gakwa gukira ki ni gukoha na mukwa tu ukiraga kwaria ni tondu wari handu haria hari andu aria mendaga o maundu maria o marenda no ti maria we uraiguitheka andu aingi ni maninitwo ni maraigua kinyagio na thiini no wao undu uria ureka ti mwega no to ni urenda gukenia arata aku ugeka undu ucio na kwihinyiri na ngwikaroga gitumi ki undu ucio wikike ndakoretwo ndina kindu gitagwo pride to ndakigia tubeca ni ndambiriria wira ni ndahota kwigurira gakuo gathaka uguo kamwiteo karia ni urakora na mwiyambarario ucio na ni ndathire ngirealize ndina kaundu gatakara mera thiini wako gatari kega na ngakirwo near my mother na my sisters na mwisho wa horo ni rira nderirwo uguo ri
to nĩ ndendete Ngai nginya kũrũ ndathiaga Pastor Mukua kuma tene ndarĩ o praiser na ndarĩ worshiper ũguo nĩ ndakinyire handũ ndĩra worship na microphone na guoko kũmwe gwĩko kwĩ mũhuko jikarete atia na nĩ worship ndĩreka atia nĩ worship ndĩra worship na guoko kwĩ mũhuko na nĩ ndokire ngĩrwo hĩndĩ ĩmwe nĩ mũirĩtu na thaci nĩ mũtungatĩri akĩnja na karanja ndugacoke kuina wikitie moko mĩhuko rĩu anjĩra atia ngauga atia na ngoro ũguo ndakinyire handũ ngĩrealize ndahũrwo gĩboko kĩa mbere nĩ Ngai ngĩrealize ai na hena kĩndũ gĩtarathiĩ wega ngĩambĩrĩria ihoya ngĩra Ngai ninĩra pride thĩinĩ wakwa ninĩra mwĩtĩo thĩinĩ wakwa ũguo kĩũndũ kĩu kĩokire mũthenya ũcio gĩokire kĩarĩ kĩgeranio gĩa kũnyonia kana nĩ nyinĩtwo pride kana ndininĩtwo tondũ korwo nĩ ndaumire pride ĩngĩrĩ o thĩinĩ wao o wakwa nĩkĩo tũkĩambĩrĩria tugire atĩrĩrĩ Daudi nĩ rũgendo makonete na Jehova no akĩmenya mistake yake nĩ arĩ na maũndũ matagĩrĩire akiuga ndoiga atĩrĩrĩ kuma ndagĩka ĩno ũguo nĩguo ndaugire nĩ kwĩrĩithia nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa we ũratũigua tacoki meciria maku ũtue itua tarora tu nĩha ũhĩtĩtie tarora tu nĩha ũtũrĩte ũrĩrĩte nĩ ũndũ waho no ndũrĩ wetĩkĩra kwĩrĩithia ũndũ ũcio ũwĩhokere Ngai no tigane na maũndũ mũtungati aroiga nĩ angĩaninirwo nĩ roho wa mwĩtĩo no Ngai akĩingĩrĩra agĩtaũkwo no ko anerwo nĩ arata na wĩna mwĩtũgĩria no kona aya nĩko ndambũra marandambũra ũgĩthiĩ na mbere na kwĩnenehia kwĩambararia makĩria cenjia meciria huana Daudi huana mũtungati ũyũ twĩ nake ambogũagũe wĩrĩithie tu ti ũndũ wa maũndũ manene nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai gũithia ũrugarĩ ũcio wĩnaguo ta ũrĩa Karanja agũithirie agĩtigaga kũinaga aikĩtie moko mĩhuko rĩu ainaga oete moko nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga andũ ake onawe werirĩria Ngai ũcio tũkwĩraga no kinyagia ndegũtiga ũguo no rĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũharũrũka nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩrwo dignity nĩ ũgwĩtĩkĩra kũiganĩra kĩrato-inĩ gĩa kwĩrĩithia tũtegũkũrĩithia ithuĩ tũrĩ atungatĩri mũthenya ũmwe no kona mũhunjia ũcio wa Karanja ndamenyaga aiguĩra haha atĩ Karanja nĩ ateithirio kũhĩtũkĩra kĩgeranio kĩu ũrona katũgũikirie ti kĩritũ nĩ kiugo kĩa Ngai na to kiugo kĩa Ngai no kinya gĩkĩario ũrĩa gĩtariĩ gĩtekuogomio gĩtekũrutarutwo na gĩtekuongererwo nĩ wega tũgĩtĩe na twĩyũrie atĩrĩrĩ tũrĩ Akristiano nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mũndũ akinyaga handũ akambi gũthuthuria mĩthiĩre yake nĩ njogometi mĩthiĩre yakwa nĩ thũkĩtie njĩra ciakwa wamenya ũguo tu no kũgarũrũka tiga kwĩnyitithania na andũ nĩ megũkũnina Karanja angĩaninirwo nĩ anake arĩa mamwĩraga ca nĩ ũrerwo ũru konenie ĩni mũndũ wothe ũkwĩraga kone we tamba wĩyũria aroiga konenie koguo ti we to we ndangĩhotana nĩkĩo atarĩ kĩ atarĩ we na nĩkĩo igakone ndingĩka ũguo no we wĩho wĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩ tondũ kũrĩ Ngai matu-inĩ biũ na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe tue itua rĩa kwĩhoka Ngai tue itua rĩa gweterera Ngai tue itua rĩa kuohithanio na Ngai tue itua rĩa kũnyitithanio na Ngai tungatĩra Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ eterera Ngai tua matua mega na matua marũmu no menye Pastor Mukuha ũngĩaga kũnyiha Ngai nĩ akũnyihagia na kaba ũtuĩte itua rĩa kũnyiha niĩ ndingĩenda kũnyihio nĩ Ngai reke niĩ ndue itua rĩa gwĩka atĩa rĩa kũnyiha niĩ mwene kũrĩ nyihio nĩ Ngai tondũ inyihia rĩa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ti rĩhũthũ nĩ rĩrĩ ruo inyihia rĩa Ngai mũnĩ ageragĩra maũndũ inyihia rĩa Ngai
Mundu ni ageragira tu maundu wengi no kaigwa heto maundu weka atia Kwagera. umuthi uyu ri ni ndiorotaga mundu ucio wa Ngai to ni menyaga atiriri kuri kindu Ngai amuhuthirire akiruta thiini wako ukero wi muini no tondu wa pride yo wi nayo Ngai agathano kaigwo haria kando mwaka mugima wikare haria wiroragire gukiinwo no nduranyita microphone ya kuina ngina Ngai akingura na agithondeka na akigua kiria arenda muru na mwari wa ithe witu tiga kwenda kugerithirio ni kunyihio ni Ngai twitua ria kunyiha na Ngai ni agukurathima Pastor Mukua ni nende tuhoere ndungata eno ya Ngai uyu wi haha nima ni arerwo maundu nima ni araigua maundu no ndari aretikira gutwitwo tariri aritwitwo ni Daudi ati ndaugire ni ngwiriria Niguo. ndungata eno ya nero ni anaigua maundu maingi no nyende umithaithanirire tu rucine rwa muthenya wa umuthi na ndaika ta igiri uguo na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni gwika maundu mega ni gwika maundu mautigana. Thank you kuri our bishop ni twamuona haha Ngai wa mwakurathime na wa mam na mwike maundu mega. Thank you. Karibu sana Pastor Mukua. Amen. Ngai tondu wi mwihokeku niguo mwathani na ciraniro ciaku ni ikinyanagira niguo mwathani thengio ni tukuhoire utuhe undu wa kwira andu aku na ni watuhe kuhitukira ndungata yaku Daudi niguo mwathani na ni undu wa wihokeku waku gaturume ka matuine ngoro nyingi ni ikubatara kuhuana teno ya Daudi gaturume niguo mwathani Daudi ne realize aria Israeli yetongoretie muno na agitauko ni ekete maundu matagireire akihundura matua make Jehova akiwa ni atua matua ma kwirithia ni thengio ni undu wa ngoro ciothe ciaigua kio ya kumuthenya wa umuthi na ni ikoretwo cikirithia maundu-ini maria matagireire Ngai ndaihoera tha ciaku kuma muthenya wa umuthi ukiigarura kigongona githeru nigetha cihote kwirithia na gwitithania na mithiire ria mathiite gaturume ka matuine ni kuri ngoro nyingi ciakanago ni ruo rwa maundu matagireire na tono wahotithirie Daudi gukiririria ruo thiini no wa ngoro yake muthamaki ndahoera ngoro ici kuma muthenya wa umuthi kuhotaga kunyita maruo mothe na gukurehera ariwe tu Ngai wa matuine we utange maconora kigongona githeru na we utange mahundurura mauru mothe ma muhuro wa riua niwe ndehokera ngoro ici muthenya wa umuthi muthamaki magitua matua ma kwirithia ni kuhitukira kio giaku mekureithio ni kio gaturume ni kuhitukira tu kwihoka mekureithio ni kuo gaturume ka uthini ni mesiao cinyite na mukwa wa kio giaku Jehova Ngai matu mao maihurie wega waku gaturume ka matuine ndahoera ngoro ciao kurega gutaha giko giothe o kuria kiumite maguru mao ndamatithania na guthi kuria gutagireire ni mesiao ndacieherania na discussion cia toho cia muhuro wa riua reke Ngai wa matuine aria othe maigua kio giaku magitua matua ma kugaruruka Ngai ingirira to wi mwihokeku Ngai ingirira to wi mwihokeku Ngai ingirira to wi mwihokeku na to kio giaku ni we Ngai wa matuine na kio giki ni kio giatumire Daudi atue matua ma kunyihia na ma kugaruruka Ngai wa matuine na ma kwirithia mithiire-ini yake Ngai tutire na hinya wa kurithia andu ayaku no kio giaku reke kimoime thutha kimarithie kuma muthenya wa umuthi na aria manaremwo ni gutua matua kuhitukira kio giaku Ngai mahotithie gutua matua Ngai wa matuine ni ngatho ni undu wa gutwihokera kio giaku na kio giaku ni twakihoera handu ngoro-ini cia andu aria makiigua nigetha giciare na gikure miturire-ini yao reke aria maigua kio giki Ngai wa matuine
wake practice kuma muthenya wa umuthi Niguo Mwathani. kimakure na kimacenjeria miturire Oh, yes. na matikanerire gututhikiriria Niguo Mwathani. na to Ngai witu twiciumbe ciaku Niguo Ngai. gwithurirwo niwe na gutumirwo niwe Niguo na Mwathani. ithuĩ ndukana twagire undu wa kwira andu aku Niguo Jehova Baba. ona ithuĩ reke tutue matua marumu Niguo Baba. kuria tutahotete gutua Jehova Niguo Ngai Ngai. tuhotithie to wi muthingu Tuhotithie twarekereria roho waku mutheru Oh, yes. ataware thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Niguo Mwathani. ona thĩinĩ wa thĩ yothe Oh, gatũrũme yes. arĩa maigua Ngai wa matu-inĩ Niguo na arĩa Mwathani. mekũigua ngumo ya kiugo gĩkĩ gĩaku Niguo Ngai. reke gĩciare Niguo thĩinĩ wa Mwathani. mĩtũrĩre yao Amen. nĩ twakwĩhoka na nĩ twagũtũgĩria Niguo Ngai. na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo amurathime, amwende na mwike maundu mega. Tabarĩra nĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3. Ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra ya ihoya na njĩra ya finance, ũgũtũmĩra namba ciĩ hau thimũ-inĩ ĩyo hau screen-inĩ ni 0721 237 982, kahũthĩra 0722 470 554, kahũra 0720 443 464, kana ũkahũthĩra paybill number 41981. Sadaka yaku uma nayo ũtungata wothe ũraigua ũgĩteithio thĩinĩ waku no wenda kũrũgama naguo, kana igongona rĩothe waigua thĩinĩ waku, tondu kuri kiugo kiaragio Pastor Mukuha no kaigua thĩinĩ waku aiguithĩka nĩ ndaiguithĩka nduta igongona ũguo igongona rĩothe waiguithĩka kũruta niĩ ndũkandũmĩra ndũgatũmĩre Pastor Mukuha tũtũmagĩra namba icio ci hau screen-inĩ ĩyo na nĩ cia wa directors na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega. Pastor Mukuha rũciũ wĩkũ? Rũciũ mwĩroreri wakwa ndĩ thĩinĩ no akĩgongona gĩa Kaguĩ kũrĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai na aciari akwa a kĩroho na no nyende gũkũnyita ũgeni. Ngai angĩkwĩhoka na akuohore ũkatũthomithani nawe twambagi service itũ thaa 2 twathiĩ kinyagia harĩa Ngai witũ agĩtwĩhokera. Wĩ karibu wewe mwena wa Gĩthũngũri, wewe mwena wa Ngoci, o wewe mwena wothe wa ũrigicĩirie itũũra rĩa Kaguĩ ukatu tuthi na mbere na kugayana nawe kiugo kia Ngai kuringana na uria Ngai witu angĩtũteithia na nĩ ũkuona ũtiganu nĩ ũndũ tu wa hinya wa Ngai no ti ũndũ tu wa hinya wakwa. Kuguo Ngai witu akũrathime ũkĩbanga gũtũcerera mũthenya wa gatatũ nĩ ngoragwo wabici ũngĩenda kũnyona ngoragwo kũu kuma thaa 3 kinyagia harĩa Ngai anjĩhokera. Thank you so much. Ngai wa muakorathime Pastor Mukuha. Amen. Wende na gwĩke maũndũ mega. Na niĩ nĩ ndakũgwata ũgeni rũciũ Theophilus Church Nakuru nĩkuo ndungataga rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na kwambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. We wĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Mĩtĩ Mĩingĩ rũciũ nĩ njũĩ tũgakorwo twĩna first service kũu first service mwena ũcio wa Theophilus Church Mĩtĩ Mĩingĩ kuma Ngai atũteithia thaa 2 tũgakorwo twĩ kũu twambĩrĩrie service nginya thaa 4 na second service tũgaoka kũmĩkĩra Theophilus Church na tikuga atĩ nĩ kũhinga kanitha ũkahingwo na ithuĩ tũgakorwo twĩna kũrĩa na tũcoke ona gũkũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũguo we wĩ hau ũthiũkĩirie Mĩtĩ Mĩingĩ ũka kanitha kũu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Mĩtĩ Mĩingĩ wakinya Mĩtĩ Mĩingĩ handũ hetagwo ha Mũthũngũ kanitha wĩ hau ũguo wakinya o hau ũguo kanitha ũrĩ hau ũguo no ũgatũigua na no ũgatuona tondũ no icicio theri Pastor Mukuha. Ũguo wĩ bara no cio nĩ woci wa Ngai no ũgatuona tũrĩ hau ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ gwĩka maũndũ mega. Na we wĩ Naikuru town twĩ harĩa Nakuru Blanket right opposite kanitha wĩ hau ũguo katũtungatĩre Ngai kwambagĩrĩria kuma thaa 2 nĩguo twambagĩrĩria no kuma thaa 1 ũkorwo gwĩkũhingũre ũkatũthathaie Ngai tũhoe Ngai twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rathimwo mũno nĩ Ngai till next week on Saturday
tugacemania thĩinĩ wa thigari cia Jehova. Thank you so much. Eno nĩ Theophilus TV.